ya Sunday ya mwisho ya mweri wa Oktoba. Nituracokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia gukinyia Oktoba mwisho. Twina ogima wa mwiri na twi kigongona-ini. Karibuni sana thiini wa service ya umuthi iria turatongorio ni Baraka District chini ya uongozi wake Elda Karaja. Kwa hivyo siku ya leo tunakaa tumebarikiwa, si ndio? Ni siku ya baraka. Kwa hivyo nitukwambĩrĩria service itu na tugutongorio na rwĩmbo mwaki waku turehere. makoneka makurigiriria kuma o hindi iria maundu mambiriirio na ngoimbura maundu maria matari marekwo kuma o hindi ya agu na agu ngiuga atiri kirira giakwa nigigaikara kirumite wega namo maundu mothe maria nyendaga gwikari nomo ngeka. Nitwagutia Jehova Ngai na twagucokeria ngatho ni tondu no aturirikania ati we niwe wikaga maundu maria wenda gwika na niwe wekire maria wendire gwika na ni ugwika nginya ithiriro ria mahinda. Koguo nitwagutia muno ni kumenya ati gutiri undu ugucenjia we wari kuo niwe uri kuo na niwe ugutura. Na riu niturenda gukwambararia thiini wa service ino ya umuthi twina witikio Ngai ni uturehire guku muthamaki wa thayo nigetha tuigue tukiugo giaku ati nduri hindi ugacenjia. Twakihotha moko-ini maku Ngai nigetha baba twaranirie nawe nawe waranirie na ithuĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwaririkana nginya aria maratubuata mwathani kugerera social media muthamaki wa matu-ini ugitwika wega onao meke wega Jehova. Na toguo twahoya mwathani ati mwaki waku utuikurukire. Nitwaguthaitha mwaki wa roho mutheru witikire uharuruke thiini wa kigongona giki ucine maundu mothe moru maria mangigirio twarane na ithuĩ ucine maundu maria mothe makoretwo matuhete thiini wa miturire itu na nigetha tukiuma giikaro giki tume twina wiathi na turi ohore ni tondu ni ugukorwo hamwe na ithuĩ. Twakihotha service ino moko-ini maku undu wothe tugwika Jehova Ngai ukorwo ni ugoci wa ritwa riaku na thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na roho mutheru twacokia ngatho. Amen. Praise him. Mwathani agocwo njoera guoko guo ucoke ogeithie ucio muriganitie umunyite ogeni thiini wa githomo kia muthenya wa umuthi.
Hallelujah. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wabarario, wabarario, toire tahana ewarikana kuoya nairomo niworaida dosiakwa sianyona naseikatoria kayorokagira nimeitendeate enitigeriganirwo gucoka ndirikaniire kugani wega Imanueli wa Ngai niũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugani wega gĩtũngano gĩkĩ Bwana Baba wagĩtuire rĩtwa gĩtacirio haha nĩ hori wakwa wendi ĩretwo ya enitigeriganirwo ndirikaniire kugani wega Imanueli wa Ngai niũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugani wega Johaga muhotoro wa uhoti Ngai aikage mĩguĩ yake andũ arĩa athĩni nĩwe nĩwe ngoya arĩa megiri nĩnjohaga mũhotoro Imanueli weki wa maya mwĩkĩrani hinya mũhonania kĩara gĩaku nĩ kĩngũithagĩria guoko gwaku gũtindĩkagĩra warahũkaga kũndũĩrĩra
neke kuithagiria Lucia koika momo kama na kirino yugikoni Yoma gwaku ne kuithagiria Lucia koika momo kama na kirino yugikoni
Asante Mungu wa Israeli. Jina lako litukuzwe asubuhi tena. Wewe kama mtakatifu twakusokelea Mungu. Wewe Ige
Mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Owe ũrakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuĩ tũtũũre, twoka kuuga wĩ Ngai na twoka gũkwambararia. Tũngĩkũgerekania naũ mũthamaki mũtũũra muoyo, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Ngai, igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai. Toya moko maitũ na igũrũ twauga wĩ mũnene Ngai. Toya moko maitũ na igũrũ twauga wĩ mũtheru. Toya moko maitũ na igũrũ twauga nĩwe tũgũtũũrĩra. Nĩ tondũ hinya waku ndũngĩgerekanio na wa mũndũ wa thĩ. Nĩ twagĩgũtĩĩa Jesu na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ gũtũma tuone mũthenya ũyũ Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku. Thengio nĩ gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha tũkwambararie Ngai. Hamwe na arĩa mwathani mainamĩtie maitho kũngĩ, nĩ tũkwenda gũkwambararia na kuuga wĩ mũtheru. Twanyitana na athuri arĩa 24 mwathani, arĩa matũũraga mainamaga maugaga wĩ mũtheru, na ithuĩ twauga wĩ mũtheru Ngai. Nĩ twagĩgũtĩĩa na nĩ twakwambararia mbere yaku Ngai. Tũtingiuga tũtiĩhĩtie, no nĩ tũrahoya kuoherwo mehia nĩwe mũthamaki. Nĩ tũthiĩte njĩra itikũgocithĩtie, nĩ tũthiĩte tũkauma wega-inĩ waku Ngai. Magũrũ maya maitũ nĩ makinyangĩte kũndũ gũtangĩkũgocithia. Kanua gaka gaitũ nĩ karĩtie ndeto itangĩgũtherithia. Na rĩu mwathani twoka kĩgongona-inĩ gĩtanĩtio nawe, na nĩgetha ũtũtherie, na nĩgetha twĩtĩkĩre
twĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai nĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũngĩaga we Ngai tũtingĩthio na ikinya rĩmwe nĩ tondũ Ngai ithuĩ tũtitũraga nĩ kũrĩa twĩũĩ ona tũtitũraga nĩ kwĩmenyerera no tũtũraga nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ tũkenete nĩ tondũ ndũrĩ watũrekia nĩ tuoya Ngai kũhoerwo gũsamehea thambi nĩ tondũ Ngai nĩ tũgereire ikĩro itaragũkenia nĩ twarĩtie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ Ngai tuoya Ngai ũtuohere mũthamaki nĩ twarĩtie ũhoro wa hunjia ku Ngai tuoya kuoherwo nĩwe tha ciaku nĩ njigo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra no tũririkane angĩkorwo Ngai nĩ twarĩtie ũhoro wa bũrũri ũtangĩkũgocithia ithuĩ ta wana sociani nĩ twauga tuoherwo na nĩgetha Ngai twĩtĩkĩrĩke nĩ twahoya kuoherwo mehia ma kĩruka mandĩra citũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana amwe nĩ marathiĩra maruo nĩ ũndũ wa maũndũ mekire twahoya Ngai ũmaririkane angĩ nĩ marathiĩra ruo nĩ ũndũ wa mĩario maririe Ngai twahoya ũmaririkane ĩtĩkĩra gũtuohera mũthamaki twanyitane kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũguo tũtherie Ngai no tũme twĩtĩkĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twarĩnenehia igũrũ rĩa marĩtwa muothe nĩ tũrahoya Ngai kũririkanwo nĩwe makĩria Ngai tũkĩririkana arĩa arwaru Jesũ itũ kũrĩ mokire na ndawa mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ angĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ mena ruo rũnene ithuĩ we twarĩ we warĩ kuo kuma ũkĩambĩrĩria Ngai we wĩraga cionje ciũkĩre na ciĩtware we meraga moe kĩbarĩ metware Mwathani ona mũthenya wa ũmũthĩ tha ciaku nĩ njigo ĩtĩkĩra kũhutia ngoro ciao ĩtĩkĩra kũmekĩra Mwathani arĩa makomete Mwathani mathibitarĩ tambũrũkia guoko gwaku gwatha mekĩre nĩgetha makiuma kũu Ngai makauma na wĩira mwerũ tũkwenda kũririkanwo mwĩitũ ĩtagwo mũkami ũrĩa ũrathiĩrĩire canjarĩ Ngai na ũramũkĩria tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ icoka ciaku irio na hinya atĩ no ũramũnyitĩrĩire kũrĩa guothe arathiĩrĩire na Ngai ũramũhanda wega-inĩ waku Ngai ona kĩrĩa gĩtigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra na nĩ arĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani auge kwĩ Ngai wĩkaga ũhonagia na ũrũgamagia nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ ũndũ wake ona arĩa marĩ haha Mwathani marwarĩte me mĩciĩ na mokire ĩtĩkĩra kũmekĩra maũndũ manene nĩ twamahotha guoko-inĩ gaku Ngai nĩ tondũ wetu nowe ũyũ ũngĩhota wetu nowe ũngĩmahutia wetu Mwathani nowe ũngĩaria kiugo kĩmwe na mĩtũrĩre yao ĩcenjie thengiũ Mwathani nĩ tũkwenda kuga wĩ Ngai nĩ tũkũririkana arĩa mokire makinyĩte mũico Mwathani twĩka kĩambĩrĩria kĩao nĩ tũkwenda gũkania arĩa mena irima nene mehererie nĩ tondũ waneheria arĩa makorete mĩkuri mangĩũrĩra Jesũ witũ ĩtĩkĩra kũmarũgia nĩ tondũ wanatũrũgia na wanatuonekanĩra we nĩ ũratwĩrire atĩ ona kũrĩa kuburi irĩ nditũ ona kũrĩa kũhingĩtwo na macegera ndũragia kĩũrio kĩingĩra Ngai we nĩ ũraingĩrire Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi ona kũhingĩtwo na kuburi irarĩ nditũ Ngai ũraingĩra na ũramũruta ona ithuĩ Ngai ũngĩrĩa ũngĩkora tũhingĩrĩirio twahoya Ngai wĩingĩre ithuĩ ta na sociani no tũgwetereire Ngai mũtũrĩre ũyũ ithuĩ no we ũtwetereire nĩ tondũ tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ o tiga harĩ we Ngai nĩ tũkwenda kũnengera na kanitha ũyũ waku mũtheru Ngai we wegũrĩire na thakame Ngai atongoria othe kuma igũrũ na arĩa me gũkũ thĩ ĩtĩkĩra guoko gwaku gwatha gũtũraga nao makĩria tũkĩririkana wa Reverend Mr. Gikonyo ĩtĩkĩra kũmwĩka wega na kũmũririkana kũrĩa arĩ guoko gwaku gwatha gũtũra igũrũ rĩake Ngai hĩndĩ ona ũrateciria meciria mathayũ na eceraga gwake na kwaria nake Ngai no mwĩkage maũndũ mega na motui nĩ tũkwenda nginya kũhotha our elders guoko-inĩ gwaku kũrĩtha mũthamaki mwega ithuĩ tũrĩa twĩ manyũmba nĩrĩo maratũrutĩra wĩra gũkũ ofici-inĩ macerere Ngai mũtũra muoyo hamwe na rũciaro rwao ruothe Mwathani reke matikae gũkerira Ngai no maugage ũtungata wao nĩ makuonete Mwathani macerere na family ciao atimia ao na ciana Mwathani makiumagara na magĩcoka guoko gwaku gwatha gũtũraga igũrũ rĩao thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmekĩra thima mũtimia wothe wĩgĩikaro gĩkĩ mũthuri mwanake ona mwana
itikira Ngai kumaririkana na kumeka wega kuria guothe magikora mihinga mehererie ni tondu uri mutheru. Thank you Jesu, ni turacokia ngatho nginya ni bururi utuhete muthamaki ni wega ni gututua Kenya ni tondu we niwe wendire tukorwo ho kuri ukorete kwina challenges mwathani itikira kweheria kuri ungikora ngoro cia nene igwite itikira kurugama nao tukuririkana wa president na deputy na cabinet yothe mwathani magikara cikaro magiciria horo wa Kenya ikaraga hamwe nao na nigetha matua maria marituaga matuage marumu magwitigirite we. Thank you mwathani, marathime no meke wega cera kuri we no matungate cera kuri o mwathani no mekire maundu manene. Riu muthamaki watha twihage gogona-ini giaku mwathani tukimenya kwina ciana igwika 86 Ngai macerere confusion yothe mangigia we Ngai wikaga mwathani mwega. Reke ciana ici karugama haha na ikauga utoria waku riria karugama haha na cigane mawiko maku ati muthenya wa umuthi ni magukuigwa na ni magukuona kuria wothe ungimathingithia twahoyo mehererie mwathani mekire no maririkane Jesu witu twakihotha hariwe ta wana sociani tukenengerana o candidate woko-ini gwaku magikara the mwathani gwika kigeranio cera nao mwathani maikarie no meke maundu mega. Thengi mwathani ni tukwenda kuririkana muhunjia wa muthenya wa umuthi ni tondu ni tukire ngoro citu inyotete na ni twaha Ngai umuhe upako mweru na nigetha tukiuma guku Ngai ngoro citu ithio inyotokete na nigetha tugicoka micii itu tutigacoka uria tugukite no ni tugucoka tuiyurireirio ni wega waku twamunengerana na kuriwe Ngai umutherie no mwikega muhe ciugo iria ciumanaga na kuriwe na riu Ngai weka uguo ngumo na ugoci mwathani ni igugucokerera ni twagigutia na ni twakwambararia riu mwathani tukwenda kwinyihia muthenya wa umuthi tukuhea maria mothe mangikika kigongona-ini giki uwepo yako Bwana iwe pamoja nasi na tukiuma guku Ngai no tukuona riri waku no tugi waku mwathani twahoya macio mothe Ngai tukimenya ni ugutwikira na ni uguturirikana na thiini-ini wa ritwa riaku itheru Ngai kuhoya na gucokia ngatho. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen. Amen. Mrohe tuma appreciate hamwe nocio watu twarithia thiini wa intercessory Ngai amwike wega. Kahinda gaka nako tukuingira presentation ine na nitukwambiririo ni gikundi kia health board macokererwo ni PCMF na tafadhali tuoe kahinda kanini o uria kungihotekeka ni tondu twina maundu maingi. Koguo health board Lea Wangare, karibu sana. Bwana sifiwe. Hallelujah. Nikuringa imatu-ini ucenjagia maundu. Hallelujah. Ni aroka gugucenjaria tiga kuigwa hinyererekeire Ngai ayogoci. Njatagwo ria ndirenda kuina rwimbo. Hallelujah. Jesu witu niwe muthabibu ama na Ngai witu niwe murimeri uhange ruothe rwi muthabibu-ini rukiaga maciaro na kinya rwerio oliva omega Jesu muthamaki muruthi wa Juda munene wa nene tuge haleluya na tukene muno Jesu ni ataretie agikuna kwa ngoma tusare maciaro tutari na itharu tunanie mwathani mwabe muteithie na mĩĩrĩ-inĩ itũ Jesu onekage mũthara
tuciare maciaro tutari na itherũ tonania mwathani ye mwambe mũtĩ-inĩ na mĩĩrĩ-inĩ itũ Jesũ onekage mũtharaba wake ndũkagithio kĩene ũriba ũmega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda mũnene wa nene tuge haleluya na tũkene mũno Jesũ nĩatũretie gĩkuũ na kwa ngoma gũtirĩ maũndũ mega monekaga ngwatanĩro yaga thĩinĩ wa andũ a Ngai na mangĩaithanio na wendo wa Jesũ maũndũ manene noguo monekaga ũriba ũmega ye mũrũthi wa Juda mũnene wa nene tuge haleluya na tũkene mũno Jesũ nĩatũretie gĩkuũ na kwa ngoma mũtuĩkire cumbĩ ũgĩtuĩka ndawa nĩ ũtheri mũnene ũkiumbũra Jesũ na ciĩko ikĩoneka kanitha wa Ngai nĩ maciaro mega ũriba ũmega Jesũ mũthamaki mũrũthi wa Juda mũnene wa nene tuge haleluya na tũkene mũno Jesũ nĩatũretie gĩkuũ na mũrathimwo nĩ Ngai mũtũũrie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo tũtunyĩtwo na tũgirĩtio nĩ mũndũ no ũremirwo. Amen. Bwana akubariki sana. Ona shaitani ageria kũiya thauti message ĩyo no yakinya. Jesũ nĩatoretie gĩkuũ na kwa ngoma. Koguo na ithuĩ twĩ makĩria ya hotani. Healthy board. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Geithani ũguo. Ta gũkĩra mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake. Ta mũũria atĩrĩrĩ. Rĩrĩa waigua ũhoro wa kũrora andũ akũrũ wĩciragia atĩa? Nĩagũcokeria. Rĩu rĩ, rĩrĩa mũndũ aigua ũhoro wa kũrora andũ akũrũ rĩ, kwĩ andũ monaga nĩ kĩgio mareherwo. Naguo kũrĩ arĩa angĩ monaga nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokia guoko. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wakũreririo gĩkinya harĩa wakinyire na agĩgũtua ũrĩa watuĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. Naguo nĩkĩo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa andũ akũrũ nĩ wega mũno ũgacokagia maitho na thutha ũkaririkanaga harĩa umĩte na ũkamenyaga atĩ o mũndũ nĩ harĩ na ihinda rĩa gũciarwo, nĩ harĩ na ihinda rĩa gũkũra na nĩ harĩ na ihinda rĩa nginya kũgimara na nginya ũkinye gũtuĩka nĩ wakũra ũndũ ũrabatara ũteithio. Naguo andũ arĩa makũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwana, tondũ rĩrĩa mũndũ arakũra no angĩkoragwo akĩmenya. Mwana mũnyinyi nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa areka, no mũciari nĩ ndanyitagĩrĩra mwana ũcio nginya akagimara. Naguo hĩndĩ ĩrĩa mũciari akũra rĩ, nĩ ihinda rĩaku na wewe warerirwo nĩ mũciari ũcio ũmũnyitĩrĩre akũre. Koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũrori wa andũ akũrũ, it can be defined arĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũtungata wa andũ akũrũ. No ũkorwo ũratungata mũndũ mũkũrũ tondũ nĩ ũrarĩhwo, ũratungata arĩ wĩra waku wa o mũthenya. Na no ũrokorwo ũratungata mũndũ mũkũrũ tondũ nĩ waheirwo mũrigo ũcio nĩ ũkorwo wĩna mũndũ mũkũrũ ũkwĩgie, rĩngĩ nĩ mũciari kana mũndũ wa family kana ona mũrata ũratungata. Koguo rĩrĩa ũgũtungata nĩ wega mũno mũndũ agakinyaga akahora na akamenyaga atĩrĩrĩ atĩ ũratungata mũndũ ũcio ti mũndũ no nĩ mũndũ ona angĩkorwo nĩ akũrire kana nĩ aremenya kana ndaremenya. Gĩaga na ihinda rĩa kũmũnyita guoko, gĩaga na ihinda rĩa kũmũmĩrĩria, nĩ gũkorwo ũkũrũ nĩ ũkaga na moritũ maingĩ mũno, nĩ gũkorwo na mĩrimũ, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ, nĩ gũkoragwo na kwĩremwo, nĩ gũkoragwo na kwĩrigwo tondũ nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩingĩ moco ta mũrimũ wa rĩrĩa ũngĩũria mũndũ atĩ andũ akũrũ nĩkĩ ũngĩmamenya nakĩ, andũ aingĩ maigaga atĩ nĩ kũnogerera, kũgonderera kana rĩngĩ mũndũ kwĩriganĩrwo atĩ mũndũ ndararirikana. Koguo rĩrĩa waiga atĩ mũndũ ũrĩa ũĩ mũkũrũ nĩ arariganĩrwo mũno rĩ, ũcio nĩ mũrimũ wĩtagwo dementia. Naguo tondũ ti mũrimũ, nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ĩhonagwo na nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ũthiaga tu na mbere na kũmĩmanage tondũ ndĩrĩ na kũhona. Koguo o mũrimũ ta wa dementia o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga noguo athiaga akĩremagwo. Na wewe rĩrĩa ũramũtungata rĩ, nĩ wega ũkamũmagĩrĩria tondũ nĩ arĩkinya handũ ona ndaramenya etagwo atĩa, ndaremenya
nyari kinya handu kinya ndarahota gwitwara bata koguo riria aremwo ni gwitwara bata ri wikaga atia nikumwaririo mwaragiria uru nikumumiririo mumagiriria ri na tondu onake we mwene ni araigua thoni ni maundu maria maramuthiira ri mundu endaga agati kuhura ucio no huthu ukamwira ndukamake ukatuthie find a reason ya kumuonia ati ona rucio ni gugakia no tiga kugia na ihinda ria kumuraga ngoro but mumiriria muonia ona rucio no muthenya na riria eka kaundu kega encourage that person give kiria mwire ni eka wega muhurire makofi muonie umuthi ni weka wega muno ukwenda twike atia niguo guonia uria weka kaundu kega koguo hia na ihinda ria kumiriria mundu ucio gia ihinda ne ria guthina ria gutwarana na mundu ucio na uria mundu arathia agikuraga athiaga akigia na mabata maingi ringi ni ari fatara dawa wangikorwo we ni uhetwo wira ucio wa kumurora menya ni dawa iriku arafatara menya arafatara gucinywa ri ukagia na ihinda ria kiria ku make sure ni arafuatirira diet yake ni aranywa dawa ria kwagirire agikonia guo ni guthii kuona ndagitari mutware tu no ndukaigue kunoga na ndukaigue kuhuma ni gukorwo o ndu wothe ni uri marihi na if anything we waciarirwo na ene to ugakura we wakura ni ukenda kurorwo uri urarora mundu ucio niguo ukenda kurorwo angikorwo uramurora na mathara uri ukimwaragiria uru ri ukimuikagiria moko ri we niguo wakura niguo ukenda kurorwo ni wega muno ukaririkanaga ati kana ni wira ucio uraruta ukirihwo kana nduraruta ukirihwo ati ucio ni mundu orotawe no nake na mafata make no nake ni arafataro nake kumiririo na ni arafataro nake kurora nawe we urutaga wira ucio in one way or another through utungata ucio maybe when you uramuthambia when you uramumenya kiria araria Ngai akurathime nake uri ongi utangihota kuruta wira ucio tondu we ringi ndari kiri hakuhi ringi we urutaga through kuheana financial support ati ni utumaga mbeca ciaku cigateithia andu akuru taru last Sunday twari na group ya Msamaria makiuga uria mekaga uria mateithagia andu aria mena mathina ni gukoragwo na group ingi cia kanitha iria citeithagia iria cithia kurora andu akuru iria cithia kiria kumenya niki uria kuria maraikara kiria marekira ucio no utungata waga kuremwo ni guthie physically no uthie through indo ciaku kana tiguo toti mundu wothe ungihota kuma haha thia gatungate mundu mukuru no haria hanyinyi ungika ri ni wega ukerutira uguo naguo kuri andu aria angi mamareithagia our church leadership gutiri undu mwega tariria ukuona mundu mukuru we kumenya ati ni arareherwo giathi ni arareherwo fellowship wake ni aiguaga atikite muno koguo riria waruta indo ciaku riria waruta time yaku wathi kuona mundu mukuru kana wamuteithia in one way or another Ngai wa muoyo akurathimage naguo ngirikiriria ngurikia na kuga atiriri Bible ni yaritio horo wa andu akuru ikaria uhoro wa utungata ikaria uhoro wa utungata wa andu akuru na ikomiriria andu aria akuru na guthoma ibuku ria Isaiah 46 verse 3 nayo yugaga atiriri o inyue aria nduire nditikite kuma riria mwari ndaini cia ciari anyu na ngatura ndimukuite kuma riria mwaciarirwo ona ukuru-ini wanyu no ni ona riria mugakorwo muri na mbue no ni ngumuturia muoyo na ni ndamumbire na ni ngutura ndimumagiriria ti theru ni ngumuturia muoyo na ndimuhonokie. The last verse ni Thimo 16:31 yugaga mbue ni thumbi ogemu na kiheo kia matuko mauthigu koguo riria wona wina mbue ri celebrate kana ugacokagiria Ngai ngatho ni ukorwo ni Ngai ukuhete thumbi iyo na ni Ngai ugukinyiritie ihinda riu koguo tiga kuona ta Ngai atari hamwe nawe riria wi ukuru-ini no kenaga ni kumenya ati Ngai ni amenyaga kwi ihinda gakinya uciaro na kwi ihinda gakinya ukure koguo celebrate yourself. Pat yourself in the back, stand strong, no menyage atiriri Ngai arikoragwo ari hamwe nawe orire waciarirwo na nginya riu Ngai ori hamwe nawe na ni agutura akumenyereire na akurathimite na murathimwo muno. Tumpigie makofi nawe Ngai akurathime ni guturirikania ona ithuĩ turi thabari-ini no turakura. PCMF karibuni. Halo. Bwana asifiwe. Ni mahinda ma all men tumire to present our song. Arume yothe. All men. Ira mundu ucio muriganitie oke ni mahinda make.
tuinire Ngai tukire kugoca Ngai tukire kumuhoya tukire kumutungata mundurume ona ucio uri iguru ndirakona haria uikarite uka tu please ukatiga uikara thi don't be comfortable sitting down tukire tutungatire Ngai ndirakona ukai arume amen dinauga ladies ndauga amen kijana kuja tu wewe nakuona hapo I see you are not a lady you are a man just come yeah Paulo adekeire kanitha wa Filipi enderea etwa ni undu wama yacokagia ngatho ni ngwatanĩro yao ni undu wa kumwenda nao makamwe Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho tanĩre otũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra ũnjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya na mũkĩnyiagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩrĩ ĩtuĩke igongona ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari arĩa angĩ wendani angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunja ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio tũra muoyo ĩndirio ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra thank you all men nĩ wega athuri na twambe tuhũrĩre our ladies ndienda kari kaũndũ ndienda tumahũrĩre rũhĩ because they are our supporters you support us in no way usupporti mũndũrũme ũrĩa ũkoragwo nake kana you are son to become a real man gũtuĩka mũndũrũme kĩ ũkinyanĩrie tiguo inyuĩ nĩ inyuĩ mũtasupport kana nĩ mũthuri guo kana nĩ kahĩ karĩa ũkoragwo nako mwanake ũrĩa ũrĩ nake because now this is our week ya arũme tũraria ũhoro wa rite of passage tukiaria rite of passage ya arũme twaragia ũhoro wa boys the one we are preparing to become a real men na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩhota gwĩka atĩa gũkinyanĩria mwanake ũyũ nake amenye responsibility ya gũtuĩka mũndũrũme nĩkĩ na rĩu nĩkĩo tũrenda kwaria ũhoro wa wiki ĩno inyuĩ mũtũ support you are support but we men we have a total commitment to make the day successful mweri 5 koguo ithuĩ arũme tukambĩrĩria mission week rũciũ tukahingũrwo nĩ mũcungaji tucemania gũkũ thaa ĩmwe tuhote gũtwarana mĩbango itũ no Sunday tũke tũrutĩre indo citũ that is a total commitment na inyuĩ ladies mũtũ support nĩ mũgatu support ini join mũgatu support tondũ mũtwendete to your son to your husband to your brother mũtũ support hote kũrũgama itiguo na twarũgama bũrũri nĩ ũkũrũgama na kanitha nĩ ũkũrũgama twĩna maũndũ marĩa twĩnao twĩkaga thĩinĩ wa kanitha na tũrũgamĩte naguo makĩria kũnyitĩrĩra kanitha thĩinĩ wa mawĩra maguo mothe ona nĩ muonaga nginya thingũ ici twakĩte the wall nĩ ithuĩ twakĩte na maũndũ maingĩ ona public address ici tũgũraga na tukagũra ona gĩtĩ twagũrire gĩtĩ juice haha gĩa kũnyitĩrĩra wĩra ũkũruta wĩra wa Ngai koguo nĩ tũkwenda mũthenya ũcio ũtuĩke successful na ndĩreciria mũndũrũme othe ũrĩ haha rĩ agakorwo gũkũ Sunday na ũrĩa ũgakorwo P.C.E.A service bahasha yake nĩ akamĩtiga ĩrĩ ina total commitment thĩinĩ wa kwĩheana mũthenya ũcio nĩ tũraheana bahasha koguo ici ngũnengera arĩa marĩ haha tũthiĩ nĩguo ũthiĩ ũkeprepare I don't want mũthenya ũcio gũka gũthitũkĩra atĩ nĩ mũthenya ũcio witũ ũthiĩ ũmĩhoere wĩkĩre kĩrĩa wĩ nakĩo
no tigukaga Sunday ugathituka ati haya umuthi ni muthenya witu ndenda you prepare yourself psychologically na mindset yaku ikorwo ati muthenya ucio ni witu wa kwirutira na inyuĩ ladies mutigatuhe kiria ugathitukira ni kirio kuho ubangire muthenya wa umuthi ti kirio kero umire nakio ti kiria gigatigara muko nikio gatuhe ni gutu support fully twahoya uguo Ngai akinyaririe undu ucio ni nguhoya P.C.E.A yatu nao members mutuhe bahasha ici ciha Wiciya nĩ mũkũheo tukĩrĩkia kuma nĩ igũkorwo ciakinya nĩ icereirwo hanini no tukiuma mũrango-inĩ tũinũke nayo twĩharĩirie Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. God bless you and do good. Na muhe wiki njega na maundu mothe magacire. Ihinda rĩrĩ narĩo ndĩrenda gwĩta Baraka District nigetha magoshe Ngai na rwĩmbo. Karibuni sana wana Baraka. Baraka baraka kujeni nyote. Hata mgeni wetu akuje. Hata mgeni wetu akuje. Na facilitator wetu akuje. Leo tutakuwa na seminar. Tutasomeshwa chairman kama vile nilikuomba, tutasomeshwa mambo ya tithe. Tutasomeshwa mambo ya investment na tutasomeshwa mambo ya the saving. Na facilitator wetu namuona kutoka Kayole, that is Shalom Church chairman. Dakika moja tu atusalimie tuambie utatusomesha nini. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mwathani Jesu aheo goci. Jitagwo Nancy wa Murage, Ronald Fred Amia. Yes. Ndona na turi aingi. Mwathani agocwo. Jitagwo Nancy wa Murage kuma Shalom Church. Nikuo ndutagira na nikuo thomagira na nikuo ngocagira Ngai. No muthenya wa umuthi Baraka District ni majitire tuke turanie tugutonga hamwe atia. Bwana asifiwe. Tuinuane tu tutonge tiguo no tarenda gutonga guoko iguru we tarenda gutonga ako ni murenda tutonge ntugugithoma. Thank you. Aria magenda gutu join no moke tutikuria Ngai tamurathime na mwike wega. Mayo
Baraka kwaya. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Mwanadamu ni pendo utokao moyoni. Wanadamu ni pendo utokao moyoni. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Furaha na amani ni mapato ya nyumba. Furaha na amani ni mapato ya nyumba. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Watoto wawe watoto wawe wainjilisti. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Kukarimu wageni kwa pendo la matendo. Kukarimu wageni kwa pendo la matendo.
jawabu moyoni. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Watoto wawe wainjilisti. Watoto wawe wainjilisti. Siku zote kanisa huanzia nyumbani. Watoto luka luka, changamko la moyo. Watoto luka luka, changamko la moyo. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Isemapo karibu ni jawabu moyoni. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Baba, baba, awe askofu. Mama, mama, awe mchungaji. Watoto wawe wainjilisti. Watoto wawe wainjilisti. Watoto wawe wainjilisti. Bwana wabariki na watende mema. Ni hida ya kwaya, church choir. Baba,
Wanakwaya, Bwana wabariki. Bwana asifiwe kanisa. Ndenda to appreciate mundu wothe warugama kigongona-ini umuthi na aria kana ekondu, koguo ndirenda uharirie ruhi rwaku. Mr. Waigua hariria ruhi rwaku. Aya, inua mkono, rudisha nyuma, moja. Aya, leta mbele. Nani yeye anaharibu? Aya, rudisha mkono nyuma, leta moja, shikanisha na hiyo ingine. Na ingine. Unajua sio rahisi kusimama kwa haya madhabahu, kuhuthika guoko kwa Ngai. Koguo ni wega ku appreciate mundu ekondu. Ngai amwike wega. Ni ihinda ria kuhoera ciana, tugitongorio ni Elder Margaret. Watoto wetu kujeni na aciari murehe ciana cianyu. Ciana iria cie guko kujeni hapa mbele. Kanisa tusimame, rekei turugame, tuhoere ciana citu. Papa mwega na mutugi, nitwaguteara mathama ya Ngai ithe witu wa kigongona. Tugigutea Mwathani na tugikwira ni wega ni undu wa kiheo gia ciana ici muthamaki utuhete Ngai ithe witu. Nitukenetio niwe Mwathani ni undu wa irathimo ciaku Jehova Ngai ithe witu. Mwathani Ngai ithe witu wa kigongona, Mwathani ciana ici ciha kigongona-ini ona ingi Mwathani itari haha Jehova Ngai ithe witu, nituguciambararia kuri we Ngai wa kigongona Mwathani. Tugakuria Mwathani ucigitire Mwathani Ngai ithe witu, magitire mirimu, magitire maugwati maingi muthamaki mwega Ngai ithe witu wa kigongona. Jehova Ngai ithe witu na ihinda riri Mwathani Ngai ithe witu niturakena na tugagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ciana citu Mwathani cie macukuru-ini Ngai ithe witu, na riu Mwathani ni ucirehete na makahinga cukuru muthamaki uri tha. Ithe wa kigongona githeru Mwathani niturambararia ciana citu na kuri we Ngai, tugikuria Mwathani ucigitire muthamaki mwega Ngai. Mwathani mahinda maria tuguikara rikizo-ini ino Mwathani Ngai ithe witu na endaihu Jehova Ngai ithe witu ni ugukugitira ciana citu Mwathani, ni ugucihitha ithagu-ini riaku Jehova Ngai ithe witu. Mwathani Ngai ithe witu na ni ukumahe aratega ona magithaka Mwathani na mageka maundu mothe Jehova Ngai ithe witu ni ukumareithia Jehova, ni tondu we niwe muriithi uria mwega muthamaki mwega. Ici Ngai ithe witu twaiga itikunyitwo ni mogwati, itikuhurio ni shaitani moru Mwathani. Na ngikorwo Ngai ithe witu wa kigongona shaitani ni atubangeire ciana citu, ni turenda kuregana na uhoro ucio wa shaitani Mwathani, na tukaiga ici ni ciaku Mwathani, ni tondu ni ugucigitira na thakame yaku muthamaki mwega. Ngai ithe witu na aria nini Mwathani manyititwo ni manyina mao Jehova, twamathiririo gima wa mwiri Jehova,
Ngai ithe witũ twaiga matikũnyitwo nĩ mĩrimũ Ngai ithe witũ. Narĩo ihinda rĩrĩ Mwathani nĩ tũrambararia aciari Mwathani, tũgakũria Mwathani Ngai ithe witũ marathime, magĩthiĩ Ngai ithe witũ gwetha gĩa kũhe ciana ici Ngai, matikanage Mwathani gĩa kũhe ciana ici Mwathani. Nĩ tũkũririkana arĩa matarĩ na aciari, ona angĩ mararaga street-inĩ Jehova. Ngai ithe witũ magitagĩre na ũgitĩri waku Ngai, no maheage kĩrĩa gĩothe Mwathani mangĩbatara Jehova, nĩ tondũ nĩ ciana ciaku. Ngai ithe witũ gĩtũrathime Mwathani Ngai ithe witũ. Aya me haha, ona arĩa me mĩciĩ-inĩ, ona arĩa Ngai ithe witũ matarĩ haha me cukuru. Ngai ithe witũ tuorie ũgitĩri waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. You are blessed. Asante sana Elder Margaret. Watoto Bwana wabariki. Ni ihinda rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ ni Elder Joy. Kanisa Bwana asifiwe. Praise the Lord. On behalf of the chairman wa kanitha ũyũ wa Sociani, elders yothe na LCC, ngũmũnyita ũgeni tũgithie na mbere kũgoca Jesu. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba tafadhali usimame ndio tukukaribishe. Wewe ni mgeni hapa Sociani leo, tafadhali naomba usimame ndio tuweze kukukaribisha. Tuko na mgeni pale juu, wanakwaya, tuko na mwingine pale, deacons. Ni vyema kusalimia wageni wetu. Wanakwaya, tuko na wageni watatu. Asanteni wageni wetu. Kama mko kuendelea pamoja nasi, tukimaliza hii banda mtaenda pale Juma na mtahudumiwa, na kama pia mko hapa ama mtarudi makwenu, tunawatuma na salamu za Yesu Kristo. Tuendelee na matangazo yetu. P.C.E.A wameendelea kutujulisha ya kwamba Passage of Light ya vijana itaendelea kutoka tarehe 13 mpaka 22 na malipo ni 11,500. Tunaomba tuwajulishe marafiki wetu wale tumezaliwa nao, ni vyema, na kama vile nilitangulia kusema, tunaomba next time tutawaletea vijana wale walianzisha hii program katika hii parokia yetu, na tunajua wengi wako the 4th year katika universities zetu. Kwa hivyo ni vyema wazazi tushikilia vijana, tuwapeleke mahali ambapo tunajua hawatakuwa na aibu ama hatutarudi kuaibika. Pia kwa wale wasichana wako class 8, Women's Guild nao wametayarisha kikao ambao itaanza tarehe 19 mpaka 22. Malipo ni 5,000. Tumejaribu kuangalia sana malipo, na pia tukiangalia mahali kwingi malipo yetu iko sawa, na pia watoto wetu mahali wanakuwa wanaangaliwa vizuri, mankuli na mambo yote. Kwa hivyo tuendelee kujiandikisha kwa Women's Guild na pia kwa vijana kwa P.C.E.A. Christian Education wanatuarifu ya kwamba leo tukimalizia hapa, na naona watoto wameanza kujipanga pale nje, watakuwa wanaombea candidates wote. This is a very good gesture kuombea watoto wetu
Kwa hivyo wazazi tujitayarishe, naona watoto wameanza kujipanga pale, tutakuwa tunaongozwa na Christian Education. Kutoka church school, kama vile walikuwa wamesema ya kwamba watakuwa na retreat ya wale watoto wakubwa wa kuenda Mombasa na wale wengine wa miaka 3 mpaka 7, retreat yao itakuwa tarehe 23rd of November pale Animal Orphanage. Malipo ni 600. Tulikuwa tumesema 300, lakini wakati tumekaa na kujadiliana na kuangalia, kila kitu imeenda juu na ikakuwa iwezekani kwa 300. Kwa hivyo tukubali wazazi. Watoto wamekuwa wakituuliza. Last Sunday tulikuwa na watoto wengi sana na walisumbua wazazi sana kuambia tunataka kuenda retreat. Kwa hivyo ni 23rd na tunalipa 600. Ukienda pale kwa church school utapata mwalimu na atakupea risiti. Hao ni 3 years to 7 years. Monthly fellowship ya kanisa lote itakuwa hapa Friday tarehe 3. Inaanza saa 12 jioni. Hii monthly fellowship ni ya members wote wa kanisa. Tafadhali members, tunaombwa Friday, the first Friday of every month, ndio hiyo fellowship inakuwa, na this Friday tukuje hapa 6 jioni na tutakuwa tunaongozwa na P.C.E.A. Kwa ajili hii wiki ni ya P.C.E.A. Kwa hivyo wanaume ndio watakuwa wanatuongoza. Tuko na kandi moja ni ya Board of Social Responsibility, na ninaposoma naomba the officials wasimame kwa ajili nasoma kwa niaba yao. Patron na officials wa Msamaria Mwema, yes, tuliwashikilia last Sunday, nao wamesema hivi: we, the Board of Social Responsibility, Msamaria Board, would like to express our sincere gratitude for the unrelenting support you gave us during our Harvest Sunday, that is on 22nd, last Sunday. May God shower your toils with unending blessings. Proverbs 19:17. Whoever gives to the poor lends to the Lord, and God will reward them. Wametuandikia hiyo kandi na sisi pia tumeshukuru kwa ajili ya kutushukuru. Thank you. Pia kutoka kwa familia moja ya Tumaini, Mr. and Mrs. Dungu Moria na familia yao tuliwashikilia wakati walipoteza mzazi, nao wanasema hivi: thank you so much. Life is not measured by the number of breath we take, but by the moment that take our breath away. Thank you for your support and encouragement when we needed you most. You are our true friends. We appreciate you. This is from Dungu Moria's family kutoka Tumaini. District Central wanakutana class ya kwanza ya mabati after hii Kikuyu Service. Second class itakuwa na Upendo District after ibanda hii. Now Herald Board watachukua class ya 3. Herald Board watachukua class ya 3 zile za mabati. Tafadhali kama kuna watu wengine walikuwa wamepanga kukutana, watumie hizi class zingine siko upande huu. Shalom District wanakumbushwa wataenda kwa Chelsea Nyawela, na pia wanaomba wakutane pale kwa gate karibu na class ndio waweze kujipanga vile wataenda. Pia from our church registrar tunajulishwa ya kwamba our church admin ambaye ofisi yake ndio ya kwanza ukiingia hapo kwa mlango ako kwa ofisi leo. Kwa hivyo kama uko na kandi ya baptism, confirmation haujachukua, ama kuna kandi ungetaka kununua yako ilipotea, ama pia unataka kukumbushwa namba yako ama una namba, ukienda hapo atakuangalilia vyema. Tafadhali uko hapo
unataka kadi yako ya baptism, kuna kadi yoyote unataka kununua, maybe ya Holy Communion, ukienda leo our church admin yako na atakuhudumia. Kutoka kwa Women's Guild wanatujulisha ya kwamba wametayarisha maombi ya kufunga na kuomba ya siku 3 ambayo pia ni ya kumalizia mwaka, na itakuwa kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa Disemba, na itakuwa hapa kwa kanisa. Kwa hivyo kama uko pale ungetaka kujoin, ni open. Women's Guild ndio wametayarisha, lakini ni open kwa kila mtu. Uko pale ungetaka kujoin na wao, itakuwa hapa kwa kanisa. Charges ama registration ni 500, na tunaombwa uko pale ungetaka kushikiliana na wao uone officials a Women's Guild. Nikimaliza ni kusema ya kwamba Bwana amekuwa nasi katika huu mwaka wote, na kama ilivyo desturi ya kanisa, kila mwaka tukimaliza tunakuwa na Thanksgiving ya kumalizia mwaka. Katika huu mwaka wa 2023 Thanksgiving itakuwa tarehe 10 mwezi wa Disemba. Tarehe 10 mwezi wa Disemba, tunaomba wote tuendelee tukiomba na tukijitayarisha kama vile tumekuwa tukifanya. Tutafanya na families katika districts zetu, na pia tunahimizwa members wa kanisa ya kwamba kanisa ni district. P.C.E.A kanisa ni district. Kama hauko kwa district yoyote, hapa Sosiani tuko na district 15. Kama hauko kwa district yoyote na hujajiandikisha, sitakosea kusema tukienda kuangalia rekodi zetu tutasema wewe sio memba wetu. Kwa hivyo members, tuelewe katiba yetu inasema nini. Membership inaanza kwa district ambao unaenda, na ni vyema tuwe tuna attend district, ni vyema tuwe tunaenda district. Kwa hivyo tunaombwa tujiunge na district. Wale wale hawaendi waweze kuenda ka district, mitaa ambazo ulijiandikisha na ukasema wewe ni wa hiyo district. Na kama vile nilitangulia, our church admin ako. Kwa hivyo kama uko pale kuna jambo umesahau wewe ni wa district gani, ukienda hapo na jina lako atakuangalilia na atakueleza vyema. Bwana wa mbinguni awabariki. Kubariki Elder Joe. Ni wakati wa kuombea candidates wetu, na tunaongozwa na Christian Education Chairperson, Christian Education. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni wakati mzuri wa kuombea watoto wetu. Sisi kama wana Christian Education tunaonanga ni mzuri kudedicate watoto wetu before they sit for their final exams. That is wenye wako wanafanya KCSE form 4 even in absentia, na wale wanafanya KCPE, na wale wanafanya P.C.E.A. Kwa hivyo tunaomba candidates wetu, naona wako pale kwa mlango, wakuje hapa mbele ili waweze kuombewa, so that the good work that the good Lord started in them will bring it to completion and they will succeed. Karibuni, karibuni. Ni candidates wetu wote wa KCSE, wa KCPE na P.C.E.A. Karibuni. Moko
manyitete ngomereria moko mega ma mwathani. Haya, ukiwa wewe ni mzazi, uko mtoto wako wako hapa, pia ni mzuri tujoin. Angĩkorwo wĩ mũciari wa mwana wĩ haha, nĩ wega onawe ũke. Maũndũ matatũ oigireka mamoko-inĩ ma mwathani ethani. Haya, kujeni KCSE, KCP, P.C.E.A. P.C.E.A ni wale wako darasa la 6. Yes. Ningeuliza chairman ukuje uombee watoto wetu. Wale wengine naambiwa ni watoto, hawako P.C.E.A, hawako KCP au KCSE, lakini sababu wenzao ni watoto, wanataka kuwa join ili waombewe pia wao pamoja. Ya nitwe kuri ciana ihoirwo macukuru-inĩ mao, nĩ kuri services icio ciĩkĩkĩte kũrĩa ciana cithomagĩra, na nĩ wega ona gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ o nĩ tũcihoere ta kanitha witũ. Ndũngĩna atĩ rĩrĩa tũkũhoya ũguo to mũtugo, nĩ kũrĩ magongona makoragwo mekuo. Rĩu ciana itũmĩirwo success card, kũrĩ mũndũ ũtumaga success card na nĩ ya njũru na koragwo arĩ o mũrata, tũgakũmithia roho ta ũcio wothe ũngĩkorwo wĩkuo wa gũtũmĩra mwana ũrĩ haha kandi ĩtarĩ ya kũmũtwara mbere, ya kũmũcokia thutha. Kũrĩ magongona manakorwo kuo ta kĩmwe gĩa gwitũ kia mũndũ ndakĩraga class 6 na nĩtwakĩmbũrĩkire okorwo kũrĩ kĩgongona kĩrĩ thĩinĩ wa ciana ici kĩanakorwo kuo, nĩkĩo tũkũbreak atĩ aya nĩ magũthiĩ na mbere na nginya harĩa Ngai akenda makinye nĩ magakinya gũtarĩ mĩhĩnga ya magongona o mothe mangĩkorwo mekuo. Maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo magĩũka rĩrĩa mathiĩ gwĩka kĩgeranio, maũndũ marĩa mokaga ma mĩtino ma ndwari, macio mothe twende kũiguanĩra atĩ gũtirĩ ũndũ orona ũmwe magũthiĩ marĩ naguo. Aciari arĩa marũgamĩrĩire ciana iria itarĩ haha, Mwathani arĩ igũrũ no araigua mahoya macio. Arĩa marĩ haha tũkĩhoya nao, Mwathani arĩ igũrũ no akũigua mahoya macio. Rĩu nĩ tondũ wa gĩkĩ nĩ kĩgongona rĩu tũrenda gwathĩrĩra ciana ici, nĩ ngũria athuri a kanitha arĩa maikarĩte thĩ moke marũgame haha mbere nĩgetha twarie ciugo ici cia ũrathi wa ciana ici, na Mwathani nĩ wa kũigua tha na ũkinyanĩre. Members yake nĩtũkũrũgama, tũtikũnoga, one no ũkorwo wĩ hau na mwana waku arĩ thukuru, mwana waku nĩ athomire akĩingatwo nĩ magongona ma mũingatire, ona macio mothe nĩ tũrenda kũmakũmithia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩwe mũmbi wa maũndũ mothe, na nĩ wamenyaga kĩambĩrĩria, nĩ wamenyaga kĩrĩkĩro, ũrũgamĩte kĩambĩrĩria. Ciana ici Mwathani nĩ watũmire igaciarwo nĩ aciari acio, na ũkĩmenya mĩthiĩre yacio ũrĩa igakorwo irĩ, atĩ nĩ igathiĩ cukuru, iria irĩ class 6 ikorwo ikinyĩte class 6, iria cirĩ 8 ikinyĩte 8, iria cirĩ form 4 ikorwo ikinyĩte form 4. Na Mwathani warĩ na hinya ũkĩmagitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa atũmire amwe maremwo nĩ gũthoma
na makihotomio nĩ mĩrimũ ĩyo matiathomire na aya nĩ makinyĩte hau. Oi Mwathani angĩ nĩ magire mbeca cia gũthomithia ciana ciao. Mwathani aya andũ atũmire mbia ciage cia kũmathomithia na nokĩo makinyĩte hau. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa Mwathani, we ũikarire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, we ũthigagĩria gĩtĩ rĩrĩa andũ aku makwambararia. Jehova Ngai nĩ twakwambararia kĩgongona-inĩ gĩa sociani, tũgĩkwĩra nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa kũmakinyia hau ũmakinyĩtie. Ona Mwathani ngenda gũgũtĩa nĩ tondũ wa kũmahe aciari, nĩ kũngĩkorwo kũrĩ matarĩ na aciari, amwe nĩ matigirwo nĩ aciari ao, na Mwathani ũkĩoya kanya ũgĩtuĩka mũciari wa ciana icio, ũgĩcihe arĩa magũcirera na nĩ ikinyĩte hau. Iria ingĩ nĩ ũcihete aciari macirete hamwe, nĩ gũkorwo nĩ mũciari ũmwe ũrete mwana wake akamũkinyia hau, no mũhete hinya wa kũmũkinyia hau ona nĩ mũciari ũmwe. Arĩa angĩ ũmehete aciari erĩ Mwathani, nĩ ũkamahe ngwatanĩro magakinya ciana ici hau ikinyĩte. Nĩ wĩra mũingĩ mũno Mwathani ũrutĩte nĩgetha makinyanĩrie hau makinyanĩrĩtie. Na ithuĩ tũrekanya gaka Jehova Ngai gũkwĩra mũthamaki wa muoyo, amũkĩra ngumo na rũgoci ciothe nĩ ciaku, reke igũcokerere tondũ rĩu nĩo makinyithĩtie gũthiĩ gwĩka kĩgeranio. Magĩthiĩ gwĩkĩra kĩgeranio kuma mũthenya wa rũciũ, twamaneana moko-inĩ maku, tũkĩhoya Mwathani atĩ roho wa guoya ũrĩa ũgũkaga ũkanyita ciana Mwathani ici itikũnyitwo nĩ roho wa guoya. Iria ciĩ haha nĩ citarĩ haha Mwathani irũgamĩrĩirwo Jehova Ngai, ona arĩa angĩ mathomaga na ciana ici nĩ twakũmithia roho wa guoya. Mwana nakorwo arĩ mũũgĩ, no wakinya kĩgeranio ta gĩkĩ mathiĩ gwĩka akatakwo nĩ roho wa guoya. Maroho mothe mangĩtũmĩrwo ciana ici kuma kũrĩ mbarĩ ciao, o ũndũ wothe wa kĩgongona kĩngĩkorwo kĩanahandwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ici, o ũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ wa arata, o njĩra o ciothe Jehova Ngai Mwathani nĩ twaharagania magongona macio mothe, twameta ngai cia Baali iria itaragia, itarathimaga, itekaga ũndũ wa kĩrathimo. Tuga Ngai ũtũraga muoyo wera ithenya rĩrĩ Jehova Ngai, ona tũgacoka harĩ ngĩ Mwathani wa muoyo gũcokeria ngatho tondũ we nĩ ũtũrana na ici Mwathani, nĩ ũtũrana hamwe nacio mũthenya ũrĩa cikarĩkia Jehova Ngai cigĩ-celebrate Mwathani, ũgakorwo o ithe wa kĩrĩkanĩro tondũ Mwathani mbara ĩno nĩ ũmarũĩrĩire na makinyanĩria hau makinyanĩrĩtie. Rathima arutani ao arĩa mathomithĩtie matakũmaiguĩra ũiru, o makĩenda mahĩtũke na makamendithĩria maũndũ mega o kũrĩa guothe marĩ Jehova Ngai. Arĩa marutĩte wĩra wako makinyĩte Mwathani, ona ũkĩmarathima na aciari ao Jehova Ngai, ona arutani a Jehova Ngai oro nao nĩ twamarathimithia kũrĩ we. Rĩu ithe wa kĩrĩkanĩro moko-inĩ maku nĩ twamahotha. Rĩu worera mũrũi wa mbara woma, tũrana hamwe na Jehova Ngai na kĩgongona kĩrĩa kĩrĩgia maũndũ mega. Mwathani kĩarie maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ wa ciana ici kuma rĩu nginya tene na tene. Tũra wĩtĩkio o thĩinĩ wa Jesũ Kristo mũnene witũ. Baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Nyinyi ni wabarikiwa wa Mungu. Amkiani sasa. Bwana awabariki, awatende mema. Tunawaombea ushindi, tuwatakia ushindi na tutakuja kucelebrate. Bwana awatende mema. Ciana igĩcokaga irathi-inĩ, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ, tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya chapter 46 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Sorry, Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kuoya iheo na tũgũtongorio nĩ Elda Karanja.
Wale wako na tithe, karibuni. Na wale walituma wiki yote, karibuni hapa. Ara mena tithe, ukai haha mbere tuhoe na inyui. Kama vile tuliongea wakati wa Kiingereza na Kikuyu Service, andũ arĩa marehe indo ciao magaceneana kwĩ Ngai. Tuoka kũcokia ngatho, arĩa maracokia ngatho nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marũgamĩte, acio angĩ maikarĩte thĩ tondũ nĩ maracokia ngatho. Jen. Ngai tũhoe. Mwathani tũkwenda gũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku inene nĩ tondũ nĩwe twathĩte kuma ibuku rĩaku rĩa Marakae tũkarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku na nĩgetha gũtikanage irio. Ciana ciaku ciũkĩte kĩgongona-inĩ kũhingia maandĩko maya Mwathani na makambararia na kũrwe magĩgũthaitha ũtuĩke wa kũmeka wega. Na tũgakũhoya ta kanitha ũngĩhingũra ndirisha ciaku cia matu-inĩ na nĩgetha ũmaitĩrĩrie irathimo ciaku kũringana na ũtonga waku. Meke wega, gitĩra biashara ciao, gitĩra mawĩra mao, tuĩka kĩrathimo moko-inĩ ma wĩra wao. Meke wega, nĩ twakũhoya na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Thank you, madam. Wale wako na shukrani zao, unajua ile Mungu amekutendea, ona tutikamenye ũrĩa Ngai agwĩkĩire, no wĩna kĩhoto gĩa gũka kwĩra Mwathani nĩ wega. We wĩna ngatho ũharĩrĩirie ũke wĩra Mwathani nĩ wega, ũka. We ũharĩrĩirie ngatho, ũka. Mwenye ako na shukrani, kuja hapa mbele. Na Mungu aone shukrani yako akiwa kwa kiti chake cha enzi. Gĩtĩ-inĩ yake kĩa ũnene, one ngatho ciaku iria wĩ nacio. One ngatho ciaku iria wĩ nacio. Haica kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩaragie. Ona marata witũ wĩna ngatho warehe kĩgongona-inĩ gĩa sociani, acia karirikana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho ici woka kũhanda kĩgongona-inĩ gĩa sociani, isiare nginya ũkaga nginya gwĩtĩkia. Niĩ ndenda my sister Dorcas. Ngatho iria ũgũcokia gũtiramakania kũhana atĩa. Andũ aya moka gũcokeria Mwathani ngatho. Ici ngatho ikinyĩre Mwathani na mũtararĩko mwega. Irokinyĩra Mwathani na inyui. Ũrĩa Mwathani amwĩkĩire mũrothi na mbere kũmũtĩa na kũmwenda. Jehova mũthamaki wa thayũ, hamwe na ndungata ciaku ici cioka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tũkwenda kuuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ yao. Jehova mũthamaki mwega, ũrauga gũcokia ngatho nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ na mbere. And this is our prayer today. Ate ngatho ici marehe mũthamaki mwega nĩ ũkwambĩrĩria gũtwarana nao werũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkauga wega atĩ mũthamaki mwega gũcokia ngatho nĩ kũ-fulfill maũndũ marĩa matarĩ mona kana mageciria. And our prayer today, Jehovah Father, is that God, you are going to fulfill the desire of their heart. Kũhetũkĩra ngatho ici marehe mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gwĩka wega. Twahoya mũthamaki twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ ũtheri waku Ngai, wega waku Mwathani utaandamana pamoja na hao. Tunasema ni asanti Mungu wa rehema. Kama wale 10 walienda kurudisha shukurani, Mungu uishie milele. Nĩ kũrĩ ũmwe wao wacokire Ngai na nĩ tũĩ ũrĩa wamwĩkire. Jehova Ngai ũgĩtũma maũndũ make makinyanĩre, na rĩu nĩ ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ aya Ngai mokĩte kuga
nĩ wega maũndũ mau matũmĩte moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ megũkinyanĩra na nĩ ũkũmairigĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩkũrũa na irathimo icio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Jesũ Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa thire ndungata gĩkuĩte yetagwo Lazaro, Mwathani Ngai acokirie ngatho nawe ũgĩtuĩka wa kũriũkia. Twahoya kũhĩtũkĩra shukurani zetu za siku ya leo, unaenenda kufufua katika jina la Yesu Kristo maũndũ marĩa makuĩte Mwathani Ngai. May you raise them up, oh God. May they come here with new testimonies in Jesus mighty name. Mupokee kwa sababu kuna mambo mapya Mungu anayenda kuyatenda katika jina la Yesu. Kujeni. Pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu. Wega ũcio muoneire Ngai wanyu mwamũrehere. Ũromũtheremera, ũromũtũria, ũromũkinyanĩria, ũromũtongia, ũromũhonia, ũromwarĩrĩria, ũromwĩka maũndũ mega. Again, Elder, Chairman, we have a special also Thanksgiving kuma kwe family ino na tunareke mwe chairman na giteo kenene muno tumahe matwire mawiko ma Ngai uria Ngai witu amekeire. Bwana asifiwe. Nasalimia kwa jina la Yesu. Majina mimi naitwa P.C.E.A Karanja. Ile mambo kwa majina naitwa P.C.E.A Karanja. Mimi hata siwezi weza kuelezea vizuri venye Mungu ile mambo nimeona. Kutoka Mungu atubariki na huyu mtoto. Nĩngũcokia ngatho nyingĩ mũno harĩ Ngai na he maũndũ mamwe na itangĩhota kwerethera tondũ tũyũka kũheo mwana ũyũ, tũyũka kũgĩa mwana ũyũ, niĩ nginya wĩra ndiarĩ ona kũrarĩra nĩ twararĩire na mũtumia wakwa, no kuma rĩrĩa mwana ũyũ okire niona thimũ ndambĩrĩirie kũhũrĩrwo thimũ na nginya wĩra ndaigithie nginya wĩra. Nĩngũcokia ngatho mũno he mami witũ na mũtumia wakwa na njokerie Ngai ngatho mũno na Ngai amũrathime. Athuri marĩa mao nĩ kwaria mũno ndaragia mũno no baraka. Mwathani agocwo njĩtagwo Bethi wa Thuku na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndoka gũcokia ngatho ũyũ mwana nĩ wa mũirĩtu wakwa. Ndoka gũcokia ngatho tondũ nĩndĩretirwo cũcũ na Ngai nĩamekĩte maũndũ manene kuma maheo mwana ũyũ nĩmamuonete. Matia nyũmba irio cia kũrĩa mathĩna mĩrimũ no rĩrĩa mwana okire makĩhingũrĩrwo irathimo cia Ngai. Ugai ameni. O mũthuri gĩ mwakĩng'athagia nginya kũinũka na rĩu oka oragia kũrĩtuka rĩ ainũke nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ugai ameni. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩkaga nĩ mamagegania. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Mũthamaki, gũtirĩ kũndũ ũtangĩgera. Tũraigua nĩ ũhĩtũkĩire mwana ũyũ Ngai ũkarehe irathimo. Lord, we thank you and we glorify your name. Tukwenda kunyitanĩra na family ĩno Ngai tuge nĩ wega nĩ tondũ wa kũheana kĩheo kĩa mwana na rĩu tondũ nĩ arehetwo kĩgongona-inĩ Mũthamaki tukwenda kũhoya prophetically tuge atĩ mwana ũyũ nĩ kĩrathimo o toguo nyina na ithe marauga atĩ nĩ monete kwĩna ũtiganu kuma rĩrĩa atararĩho na rĩu arĩho nĩ monete maũndũ ma magegania. Na ithuĩ rĩu Jehova Mũthamaki mwega tũkwenda kũratha tuge atĩ mwana ũyũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka kĩrathimo. Mwana ũyũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũtuĩka mũrango ũrehete irathimo thĩinĩ wa family ĩno. Tũrauga nĩ egũthiĩ na mbere na kũrehe irathimo even to the extended family, oh dear Father. Twarathĩra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ gũtirĩ ihingo ikamũhingĩrĩria, atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkamũgirĩrĩria kĩrĩa Jehova Ngai
wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakũma mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ ciana, twauga ũyũ ti wa kũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩ mũrathime. Mĩguĩ yothe ya ngoma ĩngĩambarario kumanagia kwĩ families, kumanagia kũrĩ arata na thũ, twauga ndĩngĩmũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu twaria prophetically twauga mwana ũyũ nĩ mũrathime na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũruma. Mwana ũyũ nĩ egũthiĩ ta ciana iria ingĩ, o ta ũrĩa Jesu akũrire akĩendagwo nĩwe na akĩendagwo nĩ andũ, akĩnenehaga na akĩũhĩgaga. Ona ũyũ mwana nĩguo twamũhoera, twauga nĩ egũthiĩ stage ciothe iria ithiagwo. Nĩ ekũneneha kurume, nĩ ekũneneha athiĩ na magũrũ, nĩ ekũneneha athiĩ baby group, baby pray group. Nĩ ekuma pray group, nĩ egũthiĩ PP1, nĩ egũthiĩ PP2, nĩ egũthiĩ irathi ciothe. And we decree in this altar that the limit shall never have a way in his life, in Jesus' mighty name. Twauga the sky is the limit for this baby, in Jesus' mighty name. Nĩ mũrathime itũũra-inĩ kũrĩa maikaraga, nĩ mũrathime kũrĩa aciari ake maumĩte, nĩ mũrathime. Twahoya tĩri wa Kenya, tĩri wa mabũrũri ma nanja, atĩ nĩ ũrĩtĩkĩraga mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũtoguo arehete irathimo, twahoya matũũre marĩa arathime, kĩu Jehova Ngai ũmarathimĩte nakĩo ũkahe ithe wĩra. Twa decree you are taking him to another level. To ũcio arona nĩ kũrĩ na mĩrango ĩngĩ kũhingũka nĩ tondũ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ cũcũ wao kũmaa kampani, ni ishara kwamba amewachilia baraka kwa hii familia. Tunakushukuru Bwana na tunasema ni asanti. Thengio Ngai, mairigere no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Nĩ marĩ na bahasha mũthamaki mwega, na rĩu tondũ nĩ arehwo kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ ndungata ĩmwe yandĩkire marũa ĩkĩrehe kĩgongona-inĩ nawe ũgĩthoma. Nao mwathani nĩ marehete bahasha, nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ marĩa marĩtie thĩinĩ wa ngoro ciao. Twahoya Jehova Ngai we matu-inĩ ũrothoma bahasha ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke Jehova Ngai akĩigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ magĩe na backup ya kĩgongona, magĩe na backup ya matu-inĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa megwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Kanitha tuge vile umeleta mtoto hapa akaobewa, mwenda mpange harusi, mkuje kwa chairman mseme ni siku gani, ama mkuje mkute eroda wenu na ni mimi uniambie siku ni gani, na Mungu ambariki. Kaeni chini. Deacons kujeni. Elder Ruth, kuja msaidie hapa. Deacons kujeni. Tuongezee deacons wa Joy. Tuongezee deacons. Niko tote weka haraka. Uka na wewe coordinator wao. Ndio tanafaka wega. Karibuni. Nidoka kugane wega todo tumanetie kuraihu wendo witodo natia watere yake ikakia mwadhani doka kugane wega Kibagare wasilete kidogo. Kibagare watalete yao special. Kibagare kama vile tulipanga, hakuna Kibagare, sorry, Baraka district. Vile tulipaka yetu musilete hapa. Na kama umelete utakuja wakati hiyo sasa mwingine. Baraka district wanakuja baada ya hawa. Karibuni. Saiboga kafuinene nyina ono ni mwiretu wa muthamaki
Orĩrĩa areraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no wamwendaga. Wendo mũndũ wa kũmwongithagia, mũmwethi akĩrehe mami wao. Musa igwĩrĩire kwete thũrũ, nĩkuo kwĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, no woneke mũtino ũrĩ Ngai. Baba Ngai ndũraga rĩngĩ, mũcona mũndũ wao akĩhũrwo. Baraka, baraka, baraka. Baraka wakuje. Ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Harĩa monanĩire na Ngai, na kũbagĩra indo ciothe cia bũrũ, na kĩrĩa atumia ake na indo ciothe. Cigwe nyingĩ mũraika agĩkora, akĩgia na ũtukũ mũgima. Ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa, kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau. Hĩndĩ agĩtwo Isiraeli. Mwathani ndokakuga nĩ wega, Kanisa tusimame. tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani ndokakuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Tondũ tumanĩtie kũraihu. Wendo witũ ndũnatia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Mwathani agocwo, Ngai tũhoe. Baba mwega na mũthingu, o we ũiyũirwo nĩ tha, twoka mbere yaku Ngai. Twĩgũtĩĩa, twĩgũcokeria ngatho Baba, tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Thengiũ Baba mwega nĩ ũndũ wa ũguo Jehova Ngai, ndungata ciaku ciamenya Mwathani atĩ nyũmba yaku nĩ ugĩte tũtigoke moko matheri. Wamarathima Mwathani, nĩ mũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gwa gũikara, nĩkĩo mona gĩa gũkũrehera Mwathani. Kũgerera ici ciarehwo Mwathani, twahoya ũmarathime no meke wega Ngai. Rathima wĩra wa moko mao, gatũrũme ka ũthingu. Kũrĩa mũndũ oimagara gagĩthiĩ na agĩcoka, twahoya ũtũhe kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũtikanahe Ngai gĩa kũrĩa na gĩa gũkũhe Ngai. Kũgerera mũhothi ũyũ warutwo Mwathani, twahoya tũgitĩre kwĩ mĩrimũ, gatũrũme ka ũthingu. Tũgĩcokia ngatho ona nĩ ciana ũtũreheire, ona maũndũ manene ũtwĩkĩire Mwathani. Ikĩrehwo mũndũ kũrĩa ũrĩa Ngai egũkũhoete. Na tondũ nĩ ũhingagia Mwathani, twahoya ũtuĩke wa gũtũhingĩria. Baba mwega nĩ kũrĩ moka matarĩ, na nĩ ũndũ wa wagi, twamarehe moko-inĩ maku Ngai, tuonekane no twĩke wega Mwathani, nĩguo kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka Jehova, ona ithuĩ Mwathani tũkona gĩa gũkũrehere. Twahoya kũrathimwo, kũgerera ici tũgitĩre mĩrimũ,
kwirera ici mwathani twetia kirathimo giaku Ngai. Baba mwega nayo Baraka district ona wi mbere yaku Ngai. Ona ni marehe muhothi wao Ngai. O mundu uri arakuhoya na uri angirenda umuhingirie. Kugerera Jehova maruta maya mothe ona twahoya marathime mwathani meke wega Ngai no twarane nao mwathani. Turathimire ciana ciothe cigitire mirimo mwathani kugerera pesa ici mwathani twahoya mwathani wira uri iguthikuruta twaciamurania na maito Ngai niguo ituke cikirathimo kuri ithuĩ mwathani giturathime no twike wega ni tondu wi Ngai twagutia na twakwambaria Jehova Ngai tukimenya ni ugutuika maundu manene ona wiki ino irathie ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ naguo rathima mawira maitu niguo Jehova na ithuĩ tuhote gwika kuringana na wendi waku Ngai ni twagutia ni twakwambaria Baba mwega na twiga ni thengiũ Jehova Baba na nikaturume thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Thank you Elder Karanja nĩ gũtũtwara gĩkĩro kĩu tũkũingĩra mathomo-inĩ maitũ ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa Isaia 46 kwanjĩrĩria 1 nginya 5 ithoma rĩa kerĩ rĩrauma Isaia oyo 46 kwambĩrĩria 6 nginya 10 tũgĩthomerwo nĩ Sara Kĩrũkũ na Esther Njeri. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Isaia 46 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Isaia 46 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Sara Waithera wa Kĩrũkũ. Atĩrĩrĩ, Beri nayo Nebo ĩkainamĩrĩra. Atĩrĩrĩ, Beri nĩhocereire nayo Nebo ĩkainamĩrĩra. He mĩhianano ya ngai icio nĩ gũkuo ĩkuĩtwo nĩ nyamũ ona ũhiũ. Indo icio mwakuaga mũgĩciceragia-rĩ nĩ ititikithĩtio nyamũ nacio igathiĩ icikuĩte ikĩrĩ mũrigo mũritũ wa gũcinogia. Ngai icio cia andũ akuo-rĩ nĩ irainamĩrĩra na ikenda kũgwa ciothe hamwe. Itihotete kũhonokia mĩhianano ĩyo ĩkuĩtwo, no rĩrĩ cio nyene nĩ itahĩtwo igatwarwo ũkombo-inĩ. 3. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Jakubu ona matigari mothe ma nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ muonagwo ta mũrĩ mũrigo nditikĩte gwata hĩndĩ ĩrĩa mwoimire nda cia manyina manyu, ona ngatũũra ndĩmũkuĩte kuma o hĩndĩ ĩrĩa mwaciarirwo. Ta thikĩrĩriai ona mũmenye atĩ o nginya ihinda rĩa ũkũrũ ona rĩrĩa mũgakorwo mwĩna mbuĩ, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũgũtũũra amũkuaga. Niĩ nĩ niĩ ndamũmbire na nĩ niĩ ngũtũũra ndĩmũkuaga. Ti therũ niĩ nĩ niĩ ngũtũũra ndĩmũkuaga ona honokanie. Atĩrĩrĩ, mũgũkĩhanania nao mũninganie nake, ningĩ mũkũngerekania nao nĩgetha tũhianane nake. Ithomo nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ tũkwambĩrĩria oro hau rĩatigĩrwo 6 nginya 10 na niĩ ngũthoma njĩtagwo Esther Njeri na mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Andũ arĩa marutaga thahabu mondo-inĩ ciao o ta ũguo mategũthima-rĩ mategũthima na magathima betha na ratiri mandĩkaga mũturi amaturĩre thahabu nake akamĩthondeka ĩtuĩke mũhianano wa ngai yao, magagĩcoka kũmũgwĩra thĩ makamĩturĩria ndu, ti itherũ makamĩhoya. Naguo mũhianano ũcio wao makaũigĩrĩra ciande-inĩ ciao, makaũkua makaũiga handũ haguo, naguo ũgaikara ũrũgamĩte oro ũguo. Handũ hau ũigagwo-rĩ ndũgacoka gũthenga ume ho, ona mũndũ angĩũkaĩra ndũngĩhota gũcokia ũhoro ona kana ũmũhonokie thĩna-inĩ ũrĩa enaguo. 8. Atĩrĩrĩ, inyuĩ aremi aya
ririkanai ũndũ ũyũ na mwĩonanagie atĩ mũrĩ arũmeki, ona mwĩririkanie ũndũ ũyũ. Ta ririkanai maũndũ marĩa mekirwo tene, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ. Nĩ niĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta niĩ. O niĩ nyũmbũranagĩra maũndũ marĩa makoneka makĩrigĩrĩria kuma o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mambĩrĩirio, na ngaumbũra maũndũ marĩa matarĩ marekwo kuma o hĩndĩ ya agu na agu, nginya atĩrĩ kĩrĩra gĩakwa nĩ gĩgaikara kĩrũmĩte wega, namo maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka-rĩ, no mo ngeka. 10 nĩyo ya kũrĩkia. Naguo ũndũ ũmwe wamo-rĩ, atĩ nĩngeta nyamũ ĩrĩ mathagu ngoroku yume mwena wa irathĩro, naguo ũguo nĩ ta kuga atĩ nĩngeka maũndũ moime bũrũri wĩ kũraya nĩguo eke maũndũ marĩa njerekeire gwĩka. Mwathani agocwo. Nĩgũtũthomera wega, tũgũthiĩ na mbere na kũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia. Nĩ njũĩ wĩ wakwa, praise team. Kaka nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera social media, nguga ta ũrĩa Baraka Maina moiga, baba akuwe askofu, mama akuwe mchungaji na watoto wakawa wainjilisti. Kwa hivyo nikisema kwa madhabahu haya mimi ni askofu, nikisema mimi ni askofu Joseph Gojiri Maina,
sijakosea. Jua ni honokete muthamaki na ndithiti wega na ni tondu wa mathaa macio make maingi gukorwo mari iguru riakwa ngona kanya kurugama kigongona-ini giki. Koguo umuthi tunahujirwo ni askofu na tutegete kuigwa askofu. Siku ya leo tuko na askofu na Bwana ni mwema. Tunadumira jitokete nayo na ndumirira tweneyo ikoretwo tweneyo kiumia giki ni irari part of our Bible study kiumia giki na noyo ngwira tuthi na mbere nayo na kwetu tweneyo Mombasa no ndirahutagia oguo itakumenya ni nduka kigongona-ini kumirehe life. Mwendo wako ni ngumira rugame atutho tukoretwo nake tukihera kigo giki na juga twarehe ndumiriri no nake na ndothe mamenyire ndirahunjia maria maru-ini ko intercede ona nyuge murathi bekondi makori ni ngujura hunjia mambia ko intercede inyi muhoheire. Bwana wa majeshi awabariki, sababu ile neno tutakuwa naye adhuhuri hii leo ni sababu ya maombi yenu. Uko geithiani uko mere hai tena kigoye kitwali na kiyo ta Bible study na tugeshabulia ile muno. Tumeshabulia sana hii neno. Salimia watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Gladys Gujiri. Zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana. Na tondu njira ya mundu mwethiagirwo gutukari nikio ndimurehire nigetha turehe kiugo. Tunashukuru kwa sababu ya kutukaribisha. Hallelujah. Pia tunataka kushukuru mchungaji wa kanisa hii niko na noturehe ndumiriri na tulithie rururia aleithagia kitu hoye. Muthamaki wene mwene mahinda mothe jina lako Baba litukuzwe adhuhuri hii. Uliponena vyema nikasimama kwa madhabahu haya kulisha wana wako hawa. Nataka kunyenyekea miguuni pako nikiomba kutumika na wewe. Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ushuka na kuhudumia watumishi wako ambaye Bwana wasema watie mafuta wewe mwenyewe. Ninaomba dhuhuri hii mafuta mapya ninapomega mkate huu kulisha wapendwa hawa, Bwana wakapata shibe katika jina la Yesu Kristo. Na ninapobaki na kusalia mahali hapa nikitumika kama chombo chako cha dhamana, Mwathani ndaguthaitha undumire o uria we ukwenda. Ogoka yaku Jehova Ngai ndaguthaithama jalie o uria we ungienda. Yo itole witekio o thini wetumo kujestumo kitu fafa nikio tugukuhoya na tugwitekie. Ya ndajia kuigua. Nimeanza kusikia uwepo wa Bwana ukishuka. Na sasa mimi najua kwamba nawahudumia kama askofu vile nimesema na mwadhani ni akoheka nyagaka. Ndekesho nini? Nini njiraga andu mathani mathirite muno na ngameraga tumaga thaa mugwanja na ngamera gokira Ngai ura guteithia wetuhe no mathaa ma githomo ni mathirite riu nani ni ndireira riu Ngai nani andeithie mathaa ma githomo ni mathirite Ngai nani andeithie hote kwenyuranga mugati uyu na nigetha tuhone uria Ngai akwenda. Nigugaga uhoro wa kiugo giki inde tuga tena mutimia guganya kuga twina ciana ndanauga onacio tuli onacio tuli arathime na watu onoguo tuli shosho na guka turathimetwo kiwango ya kuwa nyanya na kuwa mbambu. Tunashukuru Bwana sababu ya haya. Kiongo ya githomo giki kiumire thini wa Isaiah chapter 46 verse 10. 46 verse 10 nio ere atiriri. Chapter 46 verse 10 kana tobia hau verse 9 ere atiriri. Taririkanai maundu maria mekirwo tene nigukorwo nie Mulungu na gutire onge ona uriku nie Ngai na gutire onge ohana tanie o nie
nyumboranagira maundu maria makoneka maria makoneka na kurigireria kuma o hindi iria maundu mambiriirio na ngoimbura maundu maria matari marekwo kuma o hindi ya agu na agu ngiuga atiri kirira giakwa nigigaikara kirumite wega namo maundu mothe maria nyendaga gwikari nomo ngeka. Mwathani agocwo. Kigo kiria twina kigo giakio nikio kiu na theme ni hope where seems to be no hope. Kirigiriro kana mwihoko kuria kuroneka ta gutari mwihoko. God the master planner, Ngai mufangi wa maundu mothe. Ciana cia Isiraeli riria ciaringaga iria itune warie wa kigo kiria kirariho tutwathomaga muno uhoro wa Exodus warie wa kigo uria Ngai aringirie ciana cia Isiraeli Red Sea ni ati ithuĩ tuonaga o uria iria riari no uria mai mathirwo marugame mwena uyu na mwena uyu ungi no tukaga kuririkana na kumenya ati thĩinĩ wa iria ũrĩa ngũraga andũ rũcinĩ nĩ atĩ meri ĩthondekagĩrwo njĩra harĩa hariku mũno kana tũkwenda andũ a Ngai meri harĩa ĩthondekagĩrwo njĩra kana route of the ship nĩ at the deepest parts of the sea nĩyo ĩthondekagwo barabara ya meri. Kiugo gĩkĩ nĩgĩgũka kũmũhe mwĩhoko inyuĩ andũ a Ngai inyuĩ mũũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragerera ma economy nĩ tondũ wa ruo rũrĩa twĩ naguo wa wagi wa mawĩra ona maũndũ marĩa mothe marĩ kuo kahinda-inĩ gaka ngĩenda kũmwĩra atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩoĩ. Haleluya. Mwathani maũndũ maya mothe gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũmumĩte na thutha. Rĩrĩa tũrona kiugo gĩkĩ tugaga atĩrĩrĩ ũriku wa iria rĩrĩa Musa erirwo hutia maĩ macio na rũthanju maĩ makĩũmba hĩbarĩ iria rĩkoragwo rĩrĩ iriku mũno. Turonaga wari wa kiugo gĩkĩ na njĩra ĩno ĩmwe na kũrĩa twaciaga nao evangelist ndikani Margaret kana twaciaga nake. There are some people that we are sharing with tukiona oro wa hinya wa guoko kwa Ngai ũriku wa iria rĩrĩ ciana cia Isiraeli ciathirire barabara yarĩ nyoroku koguo yarĩ highway koguo kũrĩ na ũndũ Ngai ekire. Ngai nĩ athire ũriku wa iria o kũrĩa ũriku warĩ Ngai agĩatha ũriku wa iria akĩwĩra we ũriku ũyũ o mwambate nginya igũrũ moke mũtuĩke barabara ĩrĩa andũ akwa makogerera. Haleluya. Ngai athondekire barabara iria-inĩ no ũndũ wa gwatha ũriku wa iria ũke wambate nĩgetha andũ maũgerere. Andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai augĩte nĩwe warĩ kuo nĩwe wĩ kuo na nowe ũgatũũra. Angĩkorwo nĩ athire thĩ iria kũrĩa kũriku mũno kwambate gũtuĩke barabara ya ciana cia Isiraeli rĩ arĩa augire endete na kũũraga-rĩ onawe gũtirĩ ũndũ orona ũmwe ũrĩmũgĩte na hinya nĩagũgũthondekera barabara nĩakwambatia kũrĩa guothe kũriku kũtaragereka mũtũrĩre-inĩ waku. Baba anakuja kuinua kuweza bamba na barabara yako ya kupitia. Ngai ala mathiomaga meko hana gũthiomwo ha na Mwathani no kahe thiomi nĩ ngakena tondũ haha nĩ ingĩathioma rĩu haha nĩ ingĩathioma hau nĩ hagũthiomwo atĩ ũriku wambate ũtuĩke barabara. Andũ a Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩragetera Ngai hinya nĩwotererete Ngai nĩwoterereirie wĩrirĩrie wĩra Mwathani we nĩwe hinya wakwa na we nĩwe ũhoti wakwa. Tiga kũrĩra rĩngĩ tiga kũinama rĩngĩ nĩ tondũ Ngai nĩetereire mũgambo waku wa kũmũrĩrĩra ahinge kĩrĩro gĩaku. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩgetha eke ũguo rĩ nĩ kuuga atĩ arĩ na mũbango mwega o wa mũndũ o mũndũ.
haya mubango wa Ngai enaguo ngwenda katwa githungu atiriri ena details cia muturire waku wothe gutiri undu orona umwe mugeni hari Ngai haya andu wa Ngai nikembarugani gutiri undu Ngai atabangite kuma riria era ndungata ino atiriri Isaia ati ciana cia Israeli ona kana we nginya wa Isaia ri utanaciarwo ri nindabangire muturire waku na ngiumenya oturemona aciaragwo kuma nda ya nyina nindabangite muturire wa mundu o mundu atanaciarwo uria agatora na muturire wake uria ugakorwo ri ndera kuriria andu aria moretwo ni hinya nigetha mage na hinya mume guku mena hinya ndi umwe wao tukiuga kana nikehunjairia muno na ngage na hinya kuri mbere ati mwathani gutiri undu atabangite wa mundu o mundu thina uria munene wikuni atiriri ni ati urenda guikara uria mubango wa Ngai wa mundu ucio ngi uria uri kenda gukwira ati eterera mubango waku ukinyanire eterera maria Ngai abangite maku nigetha uria abangite ugakinyanira ri eterera hindi yaku ikinye niwe utari na wetereri kweria iria ciana cia Israeli ciringare ni kuga atiriri muturire wa mundu ri uri na obstacles ihengece wina migika no riri migikeno Ngai arenda ukinya tu tulikuwa hiyo tulishambulia sana Ngai arenda tu ukinya haria mugiko uri wakinya hau wekereirwo githimire hau niho mwathani arokira utari urakinya iye itune utari urakinya haria ukorwo ni hinya uga niho mwico waku mwathani ndaroka gukuhonokia itikira tu kinya ati mwathani ena mubango mwega otogo auga nagakinyanĩria maundu mothe ni abangite gugakinyanĩria muturire waku uria we endete gutia makanye migika kana maundu maria marigia thĩinĩ wa njĩra yaku arakwĩra atiriri ni njui we wakwa ni niĩ ndakũmbire we wakwa ona wagerera mathĩna-inĩ macio ũragerera nĩ njũĩ we wakwa thaa mũgwanja nĩ ciakinya na ndagĩka 20 ndamoya tu mwe ndagĩka 10 ndaingĩra haha ĩna ndagĩka 10 mũnyongerera 10 tondũ ndona mũndũ ũmwe neuma na kũrĩ hĩndĩ kwĩ roho ũkaga ũgacerera andũ rĩrĩa magakũrwo deliverance yao yakinya deliverance yakinya ya mũndũ gũkũrwo roho mũru kamwarĩria ũkamweheria deliverance-inĩ yake ĩtĩkĩrai gũkirĩrĩria ndagĩka 10 atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai ataramenya mũtũrĩre waku ũrĩa ũgakorwo hana tondũ arĩ kĩambĩrĩria arũgamĩte kĩambĩrĩria akiona kĩrĩkĩro. Niko naambia watu asubuhi namna hii ya kwamba Ngai nĩ arĩ maũndũ merĩ atatigagĩrĩra na nĩ mo paretega thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wothe. Ũngĩthiĩ supermarket kana kũndũ kũingĩ kũrĩa kwa mũingĩ nĩ ũkoraga handũ handĩkĩtwo in kana entrance category harĩa ngena hakandĩkwo out kana exit. We ndũmenyaga ũkĩingĩra tiga kũndũ ũĩ tiga kũndũ kũrĩa wĩta supermarket kũrĩa ũtoĩ kwerwo entrance ndũmenyaga kĩrĩa ũrĩkora kuo thĩinĩ kĩrĩa maũndũ marĩa ũrĩkora thĩinĩ ndũmenyaga no ũmenyaga wona warika kuo. Mwana atarĩ araciarwo ndamenyaga maũndũ marĩa agakora mũhuro wa riũa amamenyaga aciarwo agĩthiĩ mbere na mũtũrĩre wake nĩguo acemanagia namo entrance and exit. Andũ a Ngai nĩarekire mũciarwo mũgĩũka thĩ ĩno meaning ithuothe nĩtwakorire twaingĩra thĩ kana taguo tũu twaingĩra thĩ rĩ maũndũ marĩa tũragerera mahinda-inĩ maya rĩ gũtirĩ ũndũ orona ũmwe Ngai arauga ndũrĩ mũbango-inĩ wake na kuuga atĩrĩrĩ atĩ mothe nĩngatigĩrĩra nĩmakinyanĩra kana taguo andũ nĩ maumaga wendo-inĩ wa Ngai na ũrĩa Ngai angĩenda makorwo magĩka na matũre magathiĩ makethera mĩhianano magathiĩ magetĩkia maũndũ mangĩ makeherera wendo wa Ngai magathiĩ gwetha ũndũ kana maũndũ marĩa mataramateithia. Mwathani akamakani akamera atĩrĩrĩ inyuĩ aremi aya tigai
tigai gocaria uteithio kuri Ngai ingi. Tigai kwegutia weteki wanyu hari nie. Njitikiai nie ndamui mutanaingira nda cia maitoguo na ngamenya uria mugaciarwo na uria mugatura. Ndoka kumira tira ndwa Ngai. Wetiki uria wi naguo uria Ngai akuhete ri. Ndugathenge hari wetiki ucio. Muturire waku uria waneririria ri. Ndugathenge hari mwirigiriro ucio tondu Mwathani arauga ni wewe mwene uwi muturire waku. Andu marora Ngai. Mwathani natucokereria ni raturirikana ati waingira tukuga oro wako ingira na kuma. Le waingirire thi Mwathani ni amenyire muturire waku hari gathie na kure maundu makatokorwo mari ma Ngai tukaga twakararania namo tukuga mati ma Ngai. Ngai etekira wendu waku uhinge na wikeke. Ni kuri maundu ma maroho togo ndanuga maita maingi ati gwito na nitokagira maita maingi gwito mundu ria athomaga muno akinyaga class 6 no ndanuga ringi ni ndakinya class 4 de class 4 na ndanuga go ringi nigatha ndu mamenye Ngai muture waku Ngai na bangite na kuria Ngai angihingicania ndenda kuga ati Mwathani angirohingicura mibango yothe ya ngoma destiny yaku yothe kuria ngoma angikora kihingica Mwathani angirohingicura otora hingicuri ne muture waku ona waku mwene Mwathani ahingicure nginya destiny yaku irakinyanira uria Ngai akenda. Nie ndikasongira Mwathani ndikasongithie thukuru hiko twagithie maundu matakiri na iratu ala mathoma ni iratu ni wega Ngai wanyu ari no mwega no Ngai wakwa tugithie haro twakiragira handu hari na ime muno imera ringi muno ndathiagira Ngai nie Mwathani ndikaso ndikure gwakinya kiraso tangalia wito kasini yako etagona oguo gathikitaragira Ngai dakinya kiraso gamura dakinya class 6 shaitani ni hari kigongona na ndokite wega uguo 4 na 5 goka wega na bona gatumye no tana hujo uguo ringi no kaigwa ndena kwira andu Ngai tigai kumaka kwina Ngai matuine uria utakuaga utulaga tene na tene wathaira thimo ciake cigakinyira andu ake uria kwenda na gutare mundu kana kindu kingigiria mundu agwatire kirage gwatira kirage Mwathani ni dakika 6. Imagine mundu ahitukaga kuu kungi ngigwa na ngicokera ngiuga ndigo kinya hau Mwathani nini guhituka na niguthi na mbere andu Ngai nie kuma hau gwitu uria kinya gwa 6 riu tuthia gucherekera degrees cia universities kuma hau kwitukira nie mahoya macio ndahoyaga tugikorwo onawe. I want to tell you this afternoon undu uria wothe ungikorwo ukigitira hinya ndukirite kwambatio gwatiri kwa iria ni ukuringio ni Ngai orotane na waku hari ori point the problem hari ori no tikuga ati ukire kuga ati Ngai wariku kai Ngai akuite tikuga Ngai ariku mubango wa Ngai uri abangite akabanga ugikinyanagira umothe gutire kindu kana mundu na mutukati ndio nwari igwa githomo giki gutire kindu kana mundu ungiagiririe chokeno kama kigongona ine giki umothe gutire mundu ungiagiririe tondu Ngai akiumba thiri ni ajikirire handu ho mothe mweri 28 koka kigongona ine giki ona mutukatari akigwa thena ni tondu wa guterio ni uria aretete Ngai ni oe ucio atiwe I was the one to be this kigongona today from the time immemorial from God's creation orega kwenda kokwena hawore omothe it is God's plan the master planner God is the master planner hadi ore omothe the master planner knew how no ugakorwo ri haya ndo Ngai ona gwakinya hindi ya guthingitha uri giikaro-ine kiu uri wira-ini ucio ona gwakinya ni oguo Mwathani ni oe uria agakuruta no rika iria-ine riu uthie bururi uria kwereire wa kiraniro
Christians, bila manunguniko, tabua Mungu na kumwambia Fafa ne joe dwale tola Fafa ne joe ne woe omothe wenu wa bila no kimenyaga akoro oriade omothe. The situation in our Jehovah God, the answer was yours. The solution was yours. That them waiting for your solution. Take Draliao Atomarako Gorane Guy Guy knew many the situation. They like a modi. Nito do ake Nietini Gakinya Rosio Guy never Okaginya Rosio. Nariri Rosio and I who could have been to Kikuyu. Rosio and I who Nehu, they are Rosio Nikera di Mogiako Kitatia. Nye detare odo akuru morosio detare odo akira adimo kire agai ajigeire yakojira mwana wakwa ira ne joy orari na maithori no omothe ne dakoigeire ihurenge reciarite kirathimo murakwa ngoro ni kiandu agai tutigo kwa ngoro reke ona economy athiatia ona ikaratia tutigo kwa ngoro reke economy izo tutiko hana Martha hodi ya Jesu mwathani ona leko mula idhaitu agikua mwathani ni oe hakuna jambo hata moja linatoka Mungu na nyuma ni todo oria matiko make mugati rere nega atukinyaniria oria mwana ketatia gwiraga tokiroko kuri ndi mutu magachiringi thate wagima na gukirwo Kenya, hii Kenya imekuwa Kenya ya that bob. Mnakumbuka wakati huo? Watu wale tulikuwa wakati huo si wako hapa. Mtu kiwa mnagoigana sukari shiligirate. Ulinunua shiligirate sukari shiligirate. Mtu ukiuma shiligirate nini kilitoka dhate mkate dhate kila kitu dhate. Adoma kiuga tutikore mekate legi. Ukiuma dhate umothe mkate ole mwega ole wera go mukate sio mukate tu wa gramu magana mana tiwa mukate tu mukate sio mukate tu wa gramu magana magana mirongo itatu na kugine ko hiyo 65 kuma chiri mirongo igana andu makimati kule mukate ona umuthi no tukuria mutu umuthi mutu vote unga sio unga tu ile unga sio unga tu leo 240 no tukuria andu agai sisi hatubaduki. Daudi akasema nie ndigokua nigutora muoyo nigetha ndiona kira mayoko mao gera mathani atiriri onie ndari kuo mutu kiuma thate ri nginyanirie ono kiuma matano ri ngakorwo ndio kuo eni he digaje kondo ona akinya maigana niko nasema jana nilikuwa kwa petrol station nikasema mafuta iko na bei kali sana. Leo washa kuteta. Basi njao itakoga 260. He natatakiwa tu 17. Masijao unasema tu drive atirere. Ona wa mobile. Ola mobile ni amenyaga hedi ya 217 na hedi ya 2K hedi ya 260 gauga tirere ona makinye ona mamagana matano ri gakoro okuo ndeona ngira mayo kamao Jehova aleka kitu getagwo subsidy subsidy Jehova aleka subsidy na njira eno okoro maru magachiringi gana ri moka 217 kana 260 ri subsidy agaire iriho ngai no ri hega cia kuongerera nginyanirie maria ndirendwo njike mahinda-ini macio hatutalia tena. Sisi tuko na Mungu aliye mbinguni. Watu wa dunia wakilia na wakiteta wakisema ni kubaya, sisi tuko na maandiko ya kutuambia ni atoe tugeciarwo ni atoe ona gwata unekete atia ndamwira gutire muthenya oro na umwe utari ordained ni Ngai waku wa gutura orogakorwo hana no ono kuri mno ka na surprise na surprise issue itatumakia surprise
Sasa kile kwa na surprise. Naenda kumalizia sasa. Dakika 10 zangu zimeisha. Kuna mambo mengine ya surprise. Leo kukage surprise. Na odojo na nyo hujaidia muno. Ni surprise ini jire makagenie. Surprise egoka pa. Okay, got okigwa. Surprise yo yako makigota okigwa le. Ocho no wa goma. Mwathani akova ageire o muthenya. Onoko surprise. Alina njira ya gukiria gikiro kiu kingi. Sasa nikimalizia. Tukiwa mahali juicy twikarita handu othi muchira kaundu ha iguru ati gagatembea ikakiria ka breaking news gagatembea iguru athimu ati mundu kigamba niki kewathi atia dona takehigura akahigura ati handikitwo end of secondary free secondary education. Utusu ni wamu makia muno. Neto walikuwa hidi anya otegethoma. Tutethoma na free education. Kati woi. Simekuja juzi. Na mugi wogu wale. Ena mwana class 8. Niko kula gado wa githogu. Ena mwana class 8. Mudoshi wale. Amaka ate free education ni aroka mio. Kana ni alino. Hato hako tulia marutosho mauma haa. Merete mwathani wako agegeto mangu. Ageto alliance. Ageto gadu gas. Ageto kulia koge. Mwathani niwe mobi wa mwanoyo na niwe oiro ucio wake na kuria karekeria mutorire wake mwathani niwe moko-ine maku akuma auma nda yakwa okay hako ni mithirimo kuma auma mithirimo yakwa akiwa moko-ine maku riu ona guthie high school mwathani niwe kuria gekatia wa makaniki ni tondu wondu wina mwene wa kundiru naguo andu Ngai. Sasa unasikia mzazi anaenda kuambia mtoto ndugeke umenyera muno guthie gadu kana alliance kwena goro muno na thikaida athomitheshe na riu wende mana akwagwe athie day school ya Arabi achia Mungu kila kitu aendeshe kila kitu anaendesha yako andu Ngai asociani we want to with you to Ngai munene Ngai ule utoiguaga Ngai ule wena hinya na tukiwa kwa mutho tukiwa ndomwe ati nitoririkanio Ngai niwe wina mufango wito wa o muthenya oro muthenya tuchaka tuge tutikorera rege because our daddy is a pilot. Daddy is a pilot. When the daddy is a pilot, the pilot of today and tomorrow economy ena mwene tutige tolala twagitolaga kwigo watho kumago mangotore leo hata kengotore haina kitu shilingi haina maana si ndio dunia Kenya ni gukorera akora roga mai tucokie ngatho sima meri tujutie shukran muthamaki tugucokeria ngatho na tugutiema maita macio manini watu he gutwariria nitukuhera mehia na mahitia mari uturorete mwathani ukona tugikuira tukaga kwihoka we kigongona kiria gitulaga moyo kiria kiaragia kigongona kiria kihoya gugegacokia mahoya mwathani tukaga gugwitikia ati we niwe Ngai nduire kuma kiambiriria umuthi rucio maundu maria maroka makoya ngoro cito tukaga gucuthiriria mwathani twakoya undu umwe utwe courage ya ko face challenges ne tondu mwathani challenges na iroka chigatoya ngoro chigatoi mathayo na mwathani ugatwira ati ona cio no waciwe itho akirikano ithuothe kanitha uyu ogwo turi mwathani ogwo atoruta reke tume riu otoria ndege thiaga iguru na hinya uria kumirutite thi hata nasi Bwana tuwe na nguvu tukitoka mahali hapa kupambana na challenges za maisha haya katika jina la Yesu Kristo. We niwe Ngai uria utui otoria oe muthenya kiria ugaciara o a mundu twe gweterera mwathani na gucokia ngatho kuga mwathani we ni uwe uria ngugerera gwakia na gutire mundu ngicokia thutha tondu watwira mwathani we niwe watigire ni wahingia maundu maria mothe ubangite riu ngiturathime
ithuĩ ciana ciaku Jehova Ngai ũgĩtũra rĩngĩ ũgĩtũrurumũkia rĩngĩ na ũgĩtũra Mwathani nĩwe mũheani wa indo ciothe na ikũmbĩ rĩaku rĩ na kĩrĩa gĩothe tũrahoya Mwathani gĩtũteithie Mwathani ũgweterera na gũkwĩhoka tũtandauma thĩ ĩno twaingĩrire na mothe tũkũgerera Jehova Ngai ũgwetũhe hinya wa kũmũũmĩrĩria. That's our humble prayer in the mighty name of Jesus Lord our Savior. We do pray, we do believe. Bwana awabariki sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ũguo nĩguo Ngai ekwendaga tuigue muthenya wa umuthi. Gutiramakania maundu maria urona maguthiururukeirie, gutiramakania urona mbere niki gikuo, ona thutha ni amakumite thutha magutengererie. No ni ati Ngai ena ithuĩ twĩ makiria atoria. Bwana asifiwe. Ni egututhondekera njira na njira iria tutangihota gwiciria na tutangihota guthugunda. Bora tu twĩhoke Ngai na ũndũ ũrĩa wahota mũno nĩ ati ũhoro wa kũnugunika. Mwathani agocwo. Kunuguna nĩguo tugaga na Gĩkũyũ. Koguo ithuĩ tũrehoka Ngai no twakinya na tuona mathĩna mũno ta matũingĩhĩra, tukanjia gũte mwĩhoko witũ, tukanjia gũte kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, tukanjia kũnugunĩka. No Ngai aratwĩra tu tũrũgame tuone ũrĩa gũtwĩkĩra. Bwana asifiwe. Na ndaririkana nginya Sunday Ngai no atwarĩirie ũhoro wa kwaga gwĩtanga, ũhoro wa kwaga gũkua mathĩna maitũ na nĩtũnengerire Ngai. Koguo wapendwa nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda, no kona Ngai akĩaria rĩa mbere na rĩa kerĩ na hakwa na niĩ mwenyewe thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda tũcenjie. Bwana atusaidie nigetha tutikaigue tukiugo na twauma mũrango-inĩ ũcio tukariganĩrwo nĩ ũrĩa twĩrirwo ĩndĩ tũthi na mbere na gũkĩhingia. Our chairman mũhunjia wa ũmũthĩ Ngai akũrathime mũno na no wangenia mũno nĩ tondũ wa kwĩrorera mathaa ũrĩa tũroragĩra. Ngai agwĩke wega na thi na mbere na gũkuongerera hinya na thi na mbere na gũkuongerera kiugo gĩake kwa ũingĩ. Kahinda gaka nĩ ngũhe Elder Karanja nĩ egũtwĩra ũrĩa